Ukuginya social media rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na guoya tondũ rĩu ona kĩrĩa gĩgakũragwo ũtangĩkĩmenya nĩguo nĩ kũũru mũno by the way tondũ nginya mũndũ nĩ arahaica rĩrĩa agakoma wĩ toro by the way mĩici ĩkahĩtũkĩra na hau hanyu ĩtĩkananĩtie na borithi by the way na thiĩte kĩganjo mĩeri 6 gũthomera agacoka magaikũrũkio harĩa rũirũ he andũ ngeragĩra harĩa kimbo njiguaga ikĩrathũka kũrathũka wanyita mateng'eretie mĩici wanyita wewe nawe wĩ toro nyũmba yaku ya mabati tamaga mũthigari ũcio akahĩtia mũici agakũratha we wĩ toro ũgakũnyitwo nĩ stress nĩkĩ Don't safe. You are not safe. Don't safe. We are not safe. Yes. At all. Nĩ kũũru mũno makĩria na tũgũthiĩ na mbere tũnyitĩtwo nĩ stress ici na depression tondũ rĩrĩ rĩu onake ũrĩa ũrathiĩ gũcia nake rĩ in such a situation ta rĩu ketha ta njĩra atĩrĩrĩ ngũkore ngwĩre rĩu niĩ na nĩndĩretigĩra mũno na nĩndĩretigĩra mũno ũhoro wa mũtu tondũ niĩ ndĩraigua mũtu nĩ ũreka atĩa ti mwega nĩ mũrũku na ũkanjĩra mũthuri ũraiga nĩwe wĩ wika mutu tukirite hamwe turi othe ngakuria rĩu tũgwĩka atĩa ũkanjĩra rĩu ona niĩ ndiramenya tũgwĩka atĩa mũthuri wandeithia nakĩ tondũ solution nĩ rĩrĩ niĩ nĩ ndatiganire naguo kuma ndatigana naguo rĩ twĩ thĩinĩ tuko ndani by the way thĩna ũrĩa mũnene wĩhona nĩkĩo ũrona andũ makĩnyitwo nĩ stress rĩ tondũ andũ arĩa nao mangĩarĩria rĩ andũ arĩa mangĩhe ũhoro rĩ andũ arĩa mangĩhota kwaranĩria nao nĩgetha ngoro icio ihũthahũthe rĩ na maũndũ matuĩke atĩ nĩ mahũtha ũkoraga atĩ nao me in such a situation koguo na mũndũ ũcio by the way onake ũrĩa atuĩka atĩ nĩ ũkũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩ ndarahota gũkũhe gĩothe hawezi kukupea yote tondũ imagine atĩrĩrĩ kata twarie ũhoro wa mabiũ tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ andũ marĩire mũtu wake mararĩte kwanja kwĩ andũ maigaga atĩ nĩ itarĩte kĩbaro nĩ itakĩigua atandĩte kĩndũ nake niĩ nĩ ndora niĩ ndete ũcio by the following day thũkũmaga ona ngima yaku reke ngwĩre ĩkoragwo ĩ nyarũku kũnyoka ũgacoka ũkaigua kembumanĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtigacoke kũrĩa mũtu ũcio wĩ na aflatoxin na ũrĩte mĩaka 4 nani stop auga nĩtakĩrĩ ũndũ ndĩraigua na rĩmwe matikane tũrĩage anyita ũkambia kwĩhutia gũkũ ũguo ũkaigua tũraigua ruo wagereria guoko haha ũguo kĩrĩa gĩthũri-inĩ rĩ na nĩwe mũthuri age na nĩwe mũthuri wagereria gĩthũri waigua nyondo ciaku rĩ ũkaigua tarĩ wũimbo taimbĩte ũkaiga manĩyo ĩyo ũkanyitwo nĩ stress wanyita tondũ ũrĩte mũtu ũcio mĩaka ĩyo mĩaka 5 nani stop atĩ ũrĩaga gwaku ngima maita mana in a week nĩ ũrĩa wĩiguaga mũtu wendete mũtu ũcio KFC magoka makanĩrĩra makauga rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte nĩ tuonete mũtu ũcio nĩ wĩna aflatoxin nyingĩ mũno na aflatoxin nĩwe ĩkocaga cancer wanyita rĩu ũkirĩte ũguo rĩ ũgakĩigua nĩũraigua gũthiĩ kahinda wathiĩ kahinda gakarega gũka ũkaiga nĩyo gũkaga ũguo wanyita ũkanyitwo nĩ stress rĩu rĩ ũgathiĩ ũgeciria atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ ũkoragwo mĩako-inĩ rĩ ũgeciria wega tondũ ũndũ ũcio nĩ wa gũsuppress mũno rĩ na nĩ wa kũhinyĩrĩria mũno thĩinĩ wa ngoro yaku the following day ũgathiĩ harĩa mũkĩrutagĩra wĩra ũgakora kama ũkera kama atĩrĩrĩ kama naiguĩte ũhoro wa mĩtu ĩyo mĩtu araigua atĩ anga nĩ mĩhinge atĩ na aflatoxin akũria atĩrĩrĩ akũria nĩ ĩrĩkũ ũkambia kũmũtarĩra ũkamwĩra hena njembe na ndora ta kĩbarũ na niĩ rĩ mĩaka 5 rĩ ngoretwo ngĩrĩa njembe nake akwĩra na nĩkĩrĩa kĩbarũ kagũthiĩte atĩa ndigwĩte icio tahe ũcio nĩ ũgũthiĩte rĩu atĩ kũhingũka agũteithĩrĩria nĩgetha atanyihanyihia ma stress ũkĩinũka rĩ kuma mwako-inĩ ũcio rĩ mabiũ wĩna kĩndũ gĩtagwo stress ĩtarĩ yonekana tondũ rĩu no gũthiaga gũcea nake rĩ ona mũtinateithania mwainũka inyuĩ rĩ mwĩkĩte atĩa mũrĩa maku ũthiĩte ũguo na barabara rĩ na nĩ kũinũka ũrainũka ithaa rĩa 11 rĩ mũtumia agakũhũrĩra thimũ akũria kawĩna kũ wakĩmera ona nĩ hĩndĩ njũkĩte ngwĩcia thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩa kĩndũ ta ndagĩka 30 rĩ ngũkorwo ndĩ mũkinyu akwa ndũkarũgame handũ tondũ njambie gũkũ ũkamũria atĩ njambi nĩkĩ areka ũkaũigua ũhoro wanyita wakĩra wĩ maithikiri igũrũ ũkamba gũciuhũka ũkarigũrĩrania maithikiri na ndũnerwo nĩkĩ angĩkorwo ũkĩte na nĩndĩrakĩrĩhĩte thukuru ti ndarĩ thukuru nĩ mũhiku nĩkĩ kangĩkorwo ĩkĩte
Agĩkĩhe hinya. Kĩhe hinya. Naigua nĩ ũrĩte mũtu? Wewe wĩna stress cia mũtu? Haya, ũgakĩhe hinya. Rĩu agĩthiĩ ũtindĩkĩte maithikiri. Rĩu ndũrĩ na hinya wa gũcocera. Rĩu agĩthiĩ ũtindĩkĩte kahora kahora. Mũtumia agakũhũrĩra rĩngĩ. Akwĩra ũkĩnjĩrire atĩ thutha ndagĩka 30 ũkorwo wĩ haha rĩ. Ũkamwĩra ndĩ haha karũĩ-inĩ nĩ kũringa ndĩraringa. Ũtindĩkĩte maithikiri. Nĩremire gũcoka igũrũ ũtakĩrĩ balance. Na balance ikoragwo matũ-inĩ na matũ maraigua matũ rĩu. Ũkĩũragia rĩu nĩkĩ Njambi angĩkorwo agĩrire. Wakinya mũciĩ. Ũgakora Njambi na ciana ciake igĩrĩ. Ũkamũria maitũ kwerũ atĩa? Ame ũtirĩ na ũru baba. Kamwe gĩcera ũtukũ. Akwĩra nĩtũiga tũke tondũ kũrehe maũndũ mahĩngĩcanĩte. Nĩkĩĩ kĩũru maitũ kaĩ? Karĩ atĩa mwanake ũcio wakwa karĩ kĩmwe kana? Baba ndoka niĩ mũkangĩra ndĩ ithandũka mũgoka gũthika rĩ. Nĩ ndauga nyambe ndĩmweherere. Nyambe ndĩmũhe taithio. Mwacoka nduka. Mũthuri akona balance nĩ anene akagĩra mũtu. Agĩra mũtu rĩ. Mũtu ũgatũmanwo. Watũmanwo ũgekĩrwo riko rĩ. Karugwo gathongo kaima riko wega rĩ. Mwarũma mũkaigua nĩ karũrũ. Aigua mũraũrĩaga ũrĩ o sawa. Mũkaigua nĩ warũra. Mũtumia ũkamwĩra nĩkĩ mũtu ũcio warũra. Ũkarehwo mũkaũrora. Mũkona wĩna igunyũ. Ũgakira ũkoria angĩkorwo nĩguo ndacenjirie nĩguo ndacenjia rĩ. Na wĩna igunyũ rĩ. Koguo nĩ kuga aflatoxin ĩrĩa thĩinĩ wa ũyũ rĩ. Nĩyo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩaga mbere. Anyita. Kanyitwo nĩ stress. Ũkauma. Ũkaima ũkiuga rĩu rĩ andũ a stress ici njũrage rĩ. Reke thiĩ nyue cigana? 2. Nyue 2. Ndĩra ũkuonia kĩrĩa kĩratũma andũ makue. Wathiĩ ũgaikara thĩ na athuri a mũtaa. Akĩmoria rĩu rĩ mũiguĩte ũhoro ũcio wa mũtu. Tondũ ũhoro ũcio wa mũtu nĩ ũtũreheire thĩna mũno. Mũgaikara hau ũkaheo ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano ũkagũrĩrwo na nĩ kũinũka ũkũinũkaga. Yakunũrwo rĩ ĩkarega kũgamba na we ndũnaigua na arataku matinaigua. Nĩ ũrĩa story icikire. Nĩ story icikĩte ndĩnagamba. Kana rwĩmbo kũrĩa kĩrabu ũrĩa rũrĩ igũrũ. Ũkamĩremerameria na ihenya. Nĩgetha ũrĩkangĩra rũinũke. Ũrĩkangĩra rũinũke. Ũgacoka ũgakĩinũkĩra. Wakinya mũciĩ oro ũguo rĩ. Ĩgũkinya mũciĩ oro ũguo. Ũkaigua ndeo ĩna kaũndũ. Ndeo ĩna kaũndũ. Na ĩno mwarĩguo nĩokire. Na ciana ciĩ kũu. Ũkaigua ndeo ĩna kaũndũ nĩrenda gũgũkunya. Anyita nĩrenda gũgũkunya. Na hĩndĩ ĩyo wĩkĩgwa. Na nĩ ũkũrĩte gakima. Wĩkĩgwa hĩndĩ ĩyo. Wagĩciria ũkĩambe ũkiume. Ũwe nĩ nakũ. Wakamwĩra ũmenyete nĩ nakũ rĩ. Ũgathiĩ kĩoro. Wagĩikarĩra kĩoro. Waikarĩra kĩoro ũkarega gũkĩra. Mama agakũgĩra. Ũgĩcoka kwĩigua rĩ. Ũkaigua wĩna drip moko. Wĩna drip ũkwanja igĩrĩ. Ũrĩa wahingũria ritho ũkona maĩ ũrĩa marathiĩ. Ũrĩa maraikũrũka kuma drip. Rĩrĩa maraharũrũka. Nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũnyotete tondũ nĩũranyuire burati. Ũtekũmenya. Haya. Rĩu rĩrĩa ti mbeca ũkĩrĩ nacio ciĩna kũrĩa irĩ rĩ. Ũgakĩrĩhĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ nyamũ na NHIF ĩgakũrĩhĩra. Ũgakoma kũu thikũ 4 ũrutagwo rĩ. Ũrutagwo ningĩ kĩrĩa. Ũrutagwo ningĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendaga gũkũraga tiga mũtu. Rĩu ningĩ ũkarutwo ĩyo. Ũgakĩ wacomoka. Wacomoka rĩ. Wĩkinya mũthenya wa Saturday rĩ tondũ ũkĩrĩ hau rĩ. Ũhurũkĩte oro hau rĩ. Mwanake wateire Njambi agoka. Okĩte wika. Na hĩndĩ ĩyo mũbuto rĩ. Oheire maru. Nĩ hoheire. Na gĩtishati ta marĩa mekĩragwo nĩ Jack Sam. Kĩandĩkĩtwo 09 ya hoguo mbere. New York. Aoka. Ewika ũguo mũng'ang'a. Tiĩrĩ. Ewika. We nawe ũrĩ hĩndĩ wĩ hau wakorwo waheo cũrũ ĩ. Tondũ kĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ũragĩka atĩ. Ũranyua. Na ndũrarĩa. Aoka akũgeithia kũrĩa mũcaeni aje. Ukamwĩra niko poa. Wakĩmũgeithĩka. Akũria Njambi ako home. Ukamwĩra ako home. Tunaweza bonga na yeye. Ukamwĩra mwanake horu kahora huruka haha. Huruke haha. Ũkaũkuongerera stress. Rajita. Ũgetana. Wagĩtana ũgeta mũtumia. Njambi toka. Agĩũka tambohe mwanake ũgĩtĩ. Ũkaheo gĩtĩ.
wacha okera mutumia aku athie ku mu next eta your brother. Yes, eta your brother. Your brother agoka aikara mukamuria mukakuria mwanake ulikuwa okugaga atia ti mwanake riu ndio muroria okugaga atia. Yes, mwanake araria gikukira tukana na githungu na githweri arastukania hau. We mzai, sinilikuja sasa we mbazenga. Sinilikaa hapa sasa nawe unaita bazenga mwenzako. Sasa nilikuwa nakuja kuchukua wife. Sasa unajua sasa unaona tabii vile sasa tunakosana kidogo anatoroka. Anaenda. Kwani nyinyi niulize kusema ukweli. Kwani hamjaishi tao? Ndio alamuulia. Ukamuulia mwanake kwa nini kuishi tao? Ai Tausi unajua lazima ukue na mabeste. Sasa yeye ananichukia juu niko na mabeste magao huko mayengs. Niko na mabeste. Sasa ananichukia kwa nini? Na wanakula poa. Walikuwa kwenye wanakula poa ukalifika na mtu kama uliye. Na wanakula ugali gani? Kwa si wanakula jembe. Abadi yo wako wala kwa jambi. Katoa matozoka wache. Katoa matozoka wache wala kula nini? Na wamekula mohao. Mwake. Ajua atakutie ado hagi. Ajana ni dhasigana. Na iko mine. Ndai kamera ogweta tu.